Thank you.
Ukoro wa mae kana itora kugia mushamo mwathani arogocu na kekino lirugeto na indo nyingi nigetha ituike ya kugia chama amen na nidiretikia ati tukumirenga twitikiti o tugwitwara thirwa twero itora riri niri atuika ria kugia na mushamo ona ithu miturireini itu ni atuika ya gucenjia na nitwagia na mishamo mwathani arogocu murigo ni akuhiririe direnda manyitanire kahio mutungatiri Bethi na mutungatiri Mwangiza Kayo hamwe na Pastor Bethi na Murigo Murigo rĩu turenda ũrenge keki nĩ tondũ nĩ tũhotanĩirwo nĩ Jehova mwathani arogocwo kata keki siyo ugari kata keki siyo ugari
أنا
nakora ni mira nyumba eno na ndamira thima thini wa ritu ria ngai the ngai mwana na ngai roho mutheru maroho mothe maria mathiururukaga basikana kuone muthe ndakuingeria me kiumbe kieru uria waimete tiguo wacoka muthe ndagucokera na clear na ini ya ngai na kuma muthenya wa umuthi kwa gucokera ikaro-ini giaku kuria ukoragwo ati nikuo waumire na nikuo tuuraga nikuo ikaraga muthe nikuo twagucokia thini wa ritu ria ngai the ngai mwana na ngai roho mutheru amina. Amen. Yes.
Yes.
na kurera muhigo leto yakurera hoswa kugoya kukiuga la edwa ku yo mahera toro ya haya tere todo ne morogwa ne modo wedete moyaga toro na gye no gima baga wa meshiri leine wale treso kristo kohoya na kuradima amen kuradima nyumba no ari kama ikaragia guko maikaraga gitanda ine giki nyumba no iwo hukaga ha ona hau hau huru kage hau ruda haku ora gira hau oke oka kuko ruru ne bedroom yako pero no he hega ini hega neni mai wa hega No gano vega. Ngai aro kurathima. Na gwike vega. Jehova amukiro gwoci wothe. Iri na gitio. Amina. Amen. Karu kahe wiki. Karu kari. Karu kari. Eh we wiki. Karu wa makari. Hena bedroom wiki. Karu makari. Ngeni. Sama hai. Oh, let's go. Amen. Todo de por que comprar a área, próximo dia do maior.